Ona thegi ya thirikari kwambika bara ya kuhitana na hiti gicigo-ini mbunge kia Juja, unyamwanya mwici na uthiite na mbere na kunyamaria na kuguoya hikari. Kiroko kia umuthi mutumia umwe agitharikirwo na kuragwo ni kihiri kia hiti. Nancy Njoki uria urugagira andu a miaka ikuroketio ta mutugo kuhingura gibanda giake, riri acemaniria na hiti ihutu iria imutharikiire ciĩga-ini itiganite cia mwiri, hakuhi na githaka giki na kumutiga ari mukuo. No nginya tue makinya na andu aria arugamireri aitura riri na thigari cia na andu a KWF no nginya matwire ni makinya mariku makoretwo makioya tondu ni ukoretwo andu makirira. Aikari matongoretio ni Helen Mukami na Alan Mboro maugite Njoki arari mutumia mwiruteri wira makiuga ona thengia ya ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS kugeria kuhitana na hiti guku ithiite na mbere na kunyamaria muingi. Mutumia uyu ndari kiongo ni kirie mutumia na guku thutha guothe ni kurie okorwo ni nda ni kurie mutumia uyu ni ndaigua kiha muno ndamenya ti itherũ turerwo turute wira nigetha tutuike agwiteithia we ni agwitikirite kuruta wira na agathii tene muno egukirite utuku nigetha agethere ciana ciake gia kuria riu handu ha gwetha gia kuria acemania na giku na ti giku kia ndwari kiria tugaga ni kia ngai ni giku kia hiti tiri akindu akenu tondu tata akuo ki ni mundu urokaga ni tondu wa wira wake arerutagira tubia twake Reure aku wake. Rere tiritare mbere ya hiti gutharikira na kuraga andu matura-ini matiganite Juja. Amukia mbere ini kia mwaka uyu. Hiti ni ciatharikire na kuraga Dennis Tea. Kamwana ka ukuru wa miaka 10 itura-ini ria gwa kigue. Ni iriga kuria mwanake ungi haria ikiria mwana. Matuteithie tu andu a KWS muke matwehererie nyamu ici tondu to hiti tu nginya zebra ikoragwo guku nyamu nyingi tuonaga. Kwarecirio wa hathutha koguo guku nginya security ndikoraga gukuo. Uhoro wa ma ni ati gutie na security guku tondu hiti icio I ni ta kuonania itura kundu kuriku guku na andu a KWS wanajua hiyo kitu aikaria na aria mekuyuirwo ni matuku ya maugite nginyagia mahiu mao makoretwo mari hatikaine kuona magana ma mahiu ni matharikiirwo na makoragwo makiuga kiha kiao kinene ni ugwati urung'etheire ciana ciao thukuru ciahingurwo amuirokaga thukuru kiroko gia tene hiti itanacoka marima okorwo ni mundu agithie wira na rĩngĩ nĩ mathaa ma tene nĩ tũkoragwo na wasiwasi mũno tũkarigwo tũgwĩka atĩa okorwo nĩ thitima itũũra rĩrĩ rĩrĩ arĩrwo gũtirĩ makaire thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS gwĩka mĩtũkĩ na kũhĩtana na nyamũ ici ndeni itanacũngĩrĩria ikuo na hathara makĩria oho makĩũria atongoria mwena wa Juja kauntĩ-inĩ ya Kiambu gũtigĩrĩra marima ma kware kũrĩa hiti ici ciĩhithaga nĩ mathikwo kuma itũũra-inĩ rĩa Juja South Estate gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kauntĩ-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'o.